Chani drona adoige muno ano ni drona ginya ndo magitutumira theinye wa WhatsApp tene yes wono horo ni drona muno aigi muno makala ni dia na idwe no agige muno ni Helen nganga auga adutio ati niona mwathani ekede mwere kigo kimwe ayo jiraga ati andu aria mendogo muno Yesu na aria maria kure mendogo muno wari kiugo indo ciothe akohe amen muna daktari Inyathi Ukife daktari 815 na ningetu na daktari Kenothia Jenga ekita itana medicine na ningena wewe ikite aga pharmacology na pharmacognosy no mashio mo no rainisho na maikono to kwali hanini karua akegie habo ate wari kia misdiagnosis finally all the maraitika kwa ndo amete wakora mundu wejaga kioro na kure netwikire dagitari leu mundu akauga leu diabetes gomethondeka na kiumia hypertension wazi wako mundu no magoko no magoko ati era mtu aje gati athire handu oko na iro leu administriro ifodhu thate ubwa girire probox iboyo nongo tukwaeria na itucoka twarie ni nje ona wikino daktari tugithia na mbere itukwari horo wa lifestyle diseases na twethi gukoine gwiciria thutha wa muthe hito githie na wiki no itukwariria ndundu egie lifestyle diseases na tuongerere riri mirimu yayo kanagia na wendo ugaga marathi ndavi ndio ngotire mawatho ndio watu wao kaire tu kalero neka kafika ona eki ni kimera kia wewe kwenda anake unime kuma Nyairobi machoke matora matherete na mekete kofia ile igiago guo na machuritie kiria matutarago meri mwere kuyukanagia na miago usoke rikane eno ne festival ya thiguku koguo ni tuko bypass muno tuikore oguria ni meri mwere kuyukanagia na maundu maya no akiria tukinye taureke turore na ruo muno tondu mawoni ni maige tutikuhota guthoma mothe no turore na ruo muno. Morning Mike and Delito, I love the topic. I had a friend who was hit by a vehicle. She was admitted at Nairobi Hospital but they didn't treat her well. She was discharged only to collapse and to be taken to another hospital where after several tests she had a blood clot. But after proper diagnosis, she's now back to her normal life. Ne Chris Kumakore Kiabu. Died victim for 6 months, sour for doctors, and they all gave me wrong medication till I saw 5th doctor. The card worker who knew what my problem was. Adigitani matire akinya neru mekwo mono ne TM. Ni TM. So gakoga kimure wira mwega connect me with Dr. Kibe. I have an afterbirth problem I would like to share with him. Nagopa kutibiwa kiholera akauga nisipate ma problems. Modo agerumo ne gui dagitari ena kihoto gya go dagitari ena kihoto gya go there's a tetanus by dungu kumagataga nodo yani agatwira kana warumo ne gui guruku agimenya ona tare guruku agethesha muthesha tetanus kanya pati tetanus magiro eno aroria ri eno tiganu wa tetanus na kiria ladies ukwenda ladies kudia ate uko no ginyo theswo antibody ayo no irecha togui kwa solution igiri ugika wana ugeremo ne gui waga maundu mere oko ne gui etoeka inere inyitwo igwo thiko mugwanja oko tigurukire no tetanus yo theswo okay okay haya ona ena mundu gucia mutumio Michael tuliho ina afterbirth kwa tukate kwena nurses maratumatumia ta gunia waru fada postpartum mweo tari wewe kitu ba mama tumeo ni rimwe na rimwe ri ona experience na kumenya ni size iriku ya suchwa
kana rorigitwa ne rorigi no kamenya kana ne rori absorbable kana ne rorwa na ironi kana ari kia guthima ndagitari na batio ka kuruthirio nene atia watumo yagereiro it's a must ona yagereiro ora ugocoke uinuke ona ti ndagitari umwe mwagirwo ni gukorwo mwetimu ona kwana kiigwika maita maige derito tutambaya kana tu absorbent tu clothi turia turahuthira wate moguo ri tutigaga ate kuro ka dry titake muti no uraura no uraita mafluidi ma mwiri koguo ni tugiragia ogithiaga na mbere wanaoneka tugitigara na kutheini koguo no nginya mukoro muri aingi nigetha ona tutagwo na tukondwo na indo ne seria ni leo ona seria ni na inomo ona no bad no nginya kumenyeke exactly who is attending to you na gugatigwo record na hau urokira derito ni very delicate tondu ni tucokete ku notice atiriri mundu ni athire thibitari ndanoima ona ena history kana family uriekwo ni batie kumenya riria ndathire kuheo mwana karia ndatendagwo ni Dr. This. Yes, absolutely. This was a team. Yes. Na ndona iratani. Wagereiro. Iretio twetire riri. Kuko baki kumana documentation ma documentation twetaka summary. Yes. There is a surgical summary. We tuthire kuo na kuda ya derito twendo guthie kuo. Tuthire na kayane ikera kana. Twakora kina, wamukora ona kuria kungi gutari kurwaru ate gu complain nagari. For example tugugithiete hi kurora kanyamu karageta gwonyongori ona gukungiinire reporter kiria wona ona maramara mwagera na hau amona ri reporter na wa reporter uge the whole process yuri othire ni these hours ni muigiririe rashira nona ndimuheire dawa na ndinyirie hana manangania okirire ri na observation nyondire kina akiinuka tumuheire kina na summary yo ri nie ni jagiro right is my right iri uri githie do atiriri kaigiriria twa kaige riria ndathie na no gathie nawe ko surgery na nako warikia mundu ni kuinuka uheagwo dawa andu morangi arakaheo rothari no rothari rwa heo ri ndanauma na summary yo uratwira ona umari na dawa ile uma nacio ri igacoka gugikwo review atia na ndagitari uyu kumuthinjagari kana timu ira mauma nayo ri no gukorwo eguthie athinjirwo Nairobi no kwao ri ni mabanda agagicoka ndagitari uria ka follow case ino atia agikorwo hatire na case summary ya surgery ona mukemenya kana agithinjwo ri ni hari gathina ni akorire hihi kindu kingi kana we na gwati ni wathinjagwo tucitaga fibroids kana ene growth ndibatie kuonio tiga uguo warikia ri ubatie kunjira ati urarenda kwa kana urarutire kindu na guku na duranyonia niki ndibatie kuiga hau no gicuba-ini kaigwa umuto-ini woriri ona hurwo wokiro kwerwo ni hurwo bere utanathie no ginya wiko ultrasound scan kero ni weno ehana ni size ina no guri uroria with different types of fibroids ya utakorwo ina kianda ina rugongo ino ni ya centimeter 3 ino hiana aya ona yarika na mundu athie kuna ameruta tandu turi akauga ni ndutire na ni weno akaiga haria it may not be useful to a patient no ukorwo ndegukimihũthĩra na njĩra ĩgukaneri no niona kĩrĩa kĩaruta nĩngĩona no ahũre mbica ige aiko ni agathi guthondekwo rĩngĩ wako nĩ ithio ragano rĩ na kauga gĩkĩ nĩkĩo ndarutirwo exactly na kaũndũ kau tũtanarĩkĩrĩria hau rĩ kaũndũ kangĩ nyonete rĩ ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ ũtanatwara mũndũ ũmũthĩnje no agĩrĩirwo kũmũhe kĩndũ gĩtagwo informed consent ati nĩ ndĩrathiĩ gũkũruta nyongo no ngĩthiĩ gũkũruta nyongo rĩ kaũndũ gaka no konekane kaũndũ gaka no konekane kaũndũ gaka no konekane na wona twarĩkia rĩ ndũgekĩo tondũ aroro aingĩ maroka makanie ndierirwo nino ndawa ndaheirwo ngĩthiĩ wĩ mũrwaru nĩ right yaku mũndũ atanakũingĩra mwĩrĩ ambe akwĩre nĩkĩ egwĩka na nĩkĩ kũngĩthiĩ na nĩ atĩa ngweterera procedure tondũ nĩtũrona rĩrĩ nĩtũrona mũno mũndũ ũroka na actually cases nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno mũndũ agoka akerwo appendix nĩyo ina thĩna ũguo aigua nĩ kaigangio na tũrĩkane ũgũkua na rĩu gaka kangĩ tũrĩkane ũguo ũgathiĩ ũkarutwo kaigangio kau no tiko kauma na thĩna
ona magego manake munyo mara matarimo ona surgery yanagirwo kure tareke inde murie kiuria nitwehere muhe mundu wende rito rira wathi kuoherwo ngari yaku injini na ndagitari ne ukwiraga oguo ri kanyamu kau magathuku kabiureta kau gatauma na jetire ndoinukaga nako gacokagio gakato nini karia keru karia ukire nako the same thing atukerwo kiranga shaft gikiri nikio kiuma na thina nikio giki na kiria kieru riu kingari-ini oguo riu tugwikana guku njari na mutokari kana na injini ya kuhura mairi na kuonio ga spare part na hingurire haha na uiro ni ndekira na mukebe kiria kiuma na uiro ri nikio giki riu akiinuka nakio nigetha riri in case ungienda kuona makaniko ngiri na niho turasisitiza tukauga atiriri ni right yaku kuona makaniko ngi ndagirwo ni gukolonize sauti makaniko itagwo kihara no ginya no ndemwitaga engineer kihara ari ori ahingura iro ni akwira no athira muno no yaritariri ti njuru muno no ndugakirie azo kajo turekira uriku synthetic umabia cigana ici na agatigia kibuyo agakuigira hau ugigathie barabara maikoko wina gathina uguragwo cio ukongerera hari uria wina aiko yo ne ngari I was diagnosed with infections and allergies for 10 years, only to know later I had migraines. Please ask Daritari whether migraine with Aura is curable, as it's now 16 years and all I get is painkillers from different hospitals. I get bad headaches sometimes once per week or every day. Ninaima Ntalel from Roysambu. Mike Kaboiga kwake na miaka 5 kale ngumira gate komenya Anita akauga kahiga keke na miaka 5 kale ngumira gate komenya ndagatwara thibitari karone kakena giko mathugumo-ine karaheo dawa na gatina tiga gwikatia na dawa ni ciathirire era ndagitari andeithie no kana anzage oria kiroka kindu kia mbere kia migraine headaches ri kenya mbenjarie kiu a migraine headache kwi mithemba mingi muno ya kuturwo ni kiongo iria primary ikoragwo ikirwita tension kana stress headache, cluster headache kana migraine migraine headache ri itenda gukorwo ni blood vessels ira constrict na ikarelease wona uguo ni kuga atiriri he kaundu ureka gaga cause thina na kaingi koragwo yeturanitie mutwe thia mutwe mwe na aura ikaigwa kuganda mweno mwe ikaigwa kuganda no ona rurimi no kona tunyamu maruta na kaingi ucio diagnosis ona muno ti dawa diagnosis ni umwire arhiane ugitwara ngari korora thutha igiukari niki urakorwo wikite indo ta wine njohi stress utheri ciothe ni ikosaga na marakara ire ha stress no ego kana marakara na kira marakara na arore kaige ona ndawa ti ono he 40 kana ki kihonia no wambe umenye niki toro kaige irio kiduranywa stress maundu macio kana computer utidororete ni cirarehe murimu no re stroke migraine actually on a study ge kithomia kitageri kana ona ni tera magia migraine matige ni hinya kugia stroke direhaga itidirehaga ino migraine ni different na stroke haya kana gaka kena thina wa mathugumo kuratuika kare thugumira gate kumenya na akauga athi thibitari karonekanire kena giko mathugumo-ine ni karahirwo dawa no thina no urathi na mbere kindu kirengia banjuria murwaru ucio ni kindu simple 1 kana gaka ri ni kare gaikara mieri 6 gate gwithugumira number 1 number 2 ni kahika na ni kairetu ni kahika kaboi gako agiko heke to ni ko ni primary incontinence na yo yago ikara mieri 6 utari mwana atari thugumira ri wa mbere wagirwo ni okorwo ni mathugumo marare thina na matiraturitwo ri abawo ebica ya higo okorwo higo ni njega ri na mathugumo ni mathera infection iri nayo ri murore spinal cord todo he mathugumo go control ajagia hakiri igathie spinal cord igacoka goka thungi-ini bladder ni wahota gukorwo na thina wa spinal cord agikorwo ndari ahota guikara tegwithugumira na murana brain uhoro wa mathugumo guthuguma
toro ora kora bwa ciana ni re thugumira ci toro iyo ni kiuria kega muno ni no mo nginya miaka 3 4 5 secondary asa iyo ti nomo na kaingi ungikona ri ikoragwo ari itumi igiri one family yanyu ungitaro ari ngiurie muciari kana ki watiga guthuguma orere we tondu iyo ni topic ile nyendete ya mathugumo guthugumo orere ukiritie miaka 5 6 ti nomo ya ngerirwo ni umundu wothe angiuka konyo athugumo ri asa ti nomo de agerirwo ti nomo na ngwira muthikiria ni undu ago he kindu kimwe hard to control uhoro wa mathugumo ri na nikio ukoragwo wi very complicated ni atiriri ungirora function wa ciaro iria ya mwico go control na mathugumo no ngirora mundu ajia kugia dementia mundu akora kindu kia mbere arusaga ni mathugumo tondu control ya mathugumo ya jagia kiongo brainstem igathike yothe na any disruption na hau ne gwikoria kogo mundu wothe ukinyitia miaka 6 na ni arathuguma oriri ni agirwo kona ndagitari wina umenyo wori areka mundu ni agirwo ni kuthie mathugumo aroroka ni araemte acoke aroroka na ena thina wa home kana ena thina wa spinal no ko ndari aje guthondekwo. Okay hi Mike and Derito, I like your topic. I'm Helen from Duberi. Doctors are very polite to patients mostly. Shida iko kwa nurses, they are ever rude and very arrogant. Huwa wanasema ati wagonjwa wanajifanya. I do hate their character. Usogea ugate. So ni jaga mono nie de na in my breast na deka research girl na the honagwo no doctor oyo atoire ahete antibiotics ginya gagia side effects na digedisclose ohoro ama na dagedisclose ohoro ama Dr. Kibele idia oyo nakene koi reure kiugo sistiri ni kindu gyothe gikaulekete kahuha is a better word kogo ihohare ni kahuha kindu kina tumae na mahina kindu kimatamata na no gikorwo thiini wa ovary na no gikorwo thiini wa nyondo ona no tugikorerere higo-ini uteno no iga nyondo-ini ni no riu ri kindu kiria kina batari ni ku describe kana ni gwiciria toguo ndagitari aratwira atiri tarora na thutha umenye kana nawe ndagitari nawe wonaga mutumia ucio ri toraniai yokire niki ni ka infection kari hota mastitis kana rege ni trauma kana rege ni ona ne koragwo cyst ona ni collection ona no ikorwo ona rimwe ikirehwo ni matawa maya ningi arahuririo no nginya tumenyerere cyst eno ri na turauga cyst hatire handu itangigia tondu tige uri ya nyondo iria ikoragwo ovary-ini ni ciuhia hatumia muno ovarian cysts na marigitari maingiri ni maskiaga atumia makamonia tari kiundu kinene ni kioge guthatetie yes kiundu munini agikorwo kwanje gitwika polycystic ni kiundu gituma hihi hormones itwika imbalanced no guoyo ria wikiragwo andu cyst ona konio tari infection tari heirwo ni muthuri we tari ki apana cyst is a collection handu kamuhuko kena tumae hari itumiria mundu no mai kami nginya mahira ikorwo infected tondu ni thiaga ika-accumulate kana igetikiria germs cingire kana virus kana fungi hindi yo ni tukumita infected cyst kana no kaingi cyst ona githecagwo igakundwo ugakunda tumai tu we drill it etagwa ukame ni gukundwo laparoscopy tumai tuko tuthimo tumai turia ri kanyamu ge gatwarwo ni aya I'm not a surgeon gatwarwo tugire ni gatu ni karoruha kena mai gatwarwo hau ovary-ini gacoke kagambio tupu gaturikio gacoke gacokio na thutha iyo ni laparoscopy uri kakundwo ri ucio gathira mutumia ucio ukuhahuritwo ni cyst ati cio ovary ri no igikorirwo cie nyingi watu katona fibroids ni irathie
ikomithio icie kuu thiini no ciagithio no nginya cieo rekei tuguthuka nendo wa mawoni ma tondu hena andu aingi muno Njenga na Nderitu uguo ndagitari maroiga tiguo ndagitari ciuragia especially private hospitals, most of them they listen and write drugs or injection. Thirikari irarega kurora makauga ati mathiaga ma prescribe makwetu matawa hau na no guthikĩrĩria akauga thirikari irarega kurora to thibitari twa githaka ona rathi thibitari cia githaka cia Hi Njenga and Nderitu, mimi mtoto wangu was admitted for a month in hospital, akasema ni meningitis, but mtoto alikuwa analia sana. Saa hii hafanyi chochote, nimejaribu matibabu yote but haja respond. Saa hii ako 2 years na his twin brother can do everything. Hofu yangu siwezi mwacha cause hawezi lia, hawezi jipidua, it bothers me so much. No horo wa meningitis ni adoje muno kwa Afrika ena meningitis. Kwena cases nyingi muno cia meningitis totaigua gatene na riu o thibitari yathi ukaigua uwe na meningitis no urigitani wa meningitis yo tita madagitari mari maraumenya kana ko igino longu. The question they nayo re ni diagnosis right. Is it meningitis? Kana ke todo re ni to immunize go. Na icio ni one some of the immunization tugiaga. The other thing they na kiuria re agono ake meningitis re dogo gitapu spinal fluid yo dio na la na gogo kuriria kacha ya guthondeka niki dawa irio kuoya na irio ngihutira gogo na ngikone kuri na thibitari ona kwari no nginya uripoti gwe thirikari mirimu iri thondekete ka thirikari itararumirira ndite kamenya hi mwena uyu wa ta mwena uyu uraja kunyitwo meningitis nigo mambe gutengera matume Ministry of Health yithige research na igo tuote kumenya kana nima urero atiri Njenga unyitwo mutwe ubirikio inamanio etagwo lumbar puncture uturikio na haria thutha ngongo tumai tukudwo tuthie labu na nikyo tukwendaga nacio labu ikorwo ci standard cina mundu uramenya akurie giko kiu tondu meningitis ti murimu umwe no ikorwo i fungal no ikorwo i viral no ikorwo i bacterial no ikorwo i protozoan reke tukurie riri mai macio ma CSF macio turutire na lumbar puncture na thutha nigetha tumenye tugikuhe dawa ri ni meningitis no takiugo pneumonia ri no ukorwo na germs no kana fungal kana ki wadakonjera meningitis kuri kinya viral ni gutire herpes no kugie ona CMV ma virus igitonya ri ona virus ya HIV ya tonya ngongo tomboi gatakati kariri hare mwitaga tombori gatakati kaihinde na kiria twitaga tombori hau kamururu kau gagatonywo ni kindu kamururu kau noko continuation noko kalituma noko mutwe nikyo kalituma uguruke izirere conversions ni tondu riu ni muraini wothe kuma hatire munyiginyigi wa na haha thutha na mutwe wothe wajetie ni kenyitanite yothe central nervous system igathi kinya na haria gatumutumu na haria muisho na haria kaundo na haria kienda gakosex-ini ri ino ni raini imwe mutwe munyiginyigi ngingo uguo ginya na haria thutha na niho murero hau no haihire nerves ikurukite hau no ichihoragira muno no ta thitima ici uria ciambagiriria kuria generatagirwo igatigo ikigayagwo na nikyo mwiri wone ndagitari atiriri angikorwo we ndurathuguma wega ri kana ukorwo ona kuria ciko cio hiki ndurathie wega ri nerves ici ri ni irafikio horo cio kana thungi yaku ni ndwaru ri na ciana haha nuragutara to nginya cioe horo cio cirehe mutwe ona nigetha uigue mathugumo thungi ni aiyura ri nerves ici no nginya cioe horo cio wa thungi yaku ni aiyura yuka empty riu horo cio no nginya ukeki niko tuma SMS kiongo ni atiriri ndenda tuikirie ringi na arua tugicoka tuko tukirora
mawoni ma manji tondu kwina maundu maingi muno marorio haha na niwe wega tuthie tugicokageria tondu tabarire eno ni anyu na nikio tumwiraga mutwandikire mwananirie na ithuĩ na no ndrona Wambui tareke tuthome ya Wambui tondu riri Wambui wa Muturi twa uthoma ake ruharo Wambui wa Muturi Facebook Wambui wa Muturi ni ndona onake ni atwandikira aroria atia good. Ask about the laws and ethics of malpractices and also wrong transition of scans, ultrasound, X-ray, and high rates of private doctors who will take long before they direct you to specialists. My favorite area. My favorite area. Tuikiria tugicoka ni tukoro tukirora ugo Wambui kiuria ki Wambui woria na ndagitari ni jeni megutucokeria tabarira yake muri tuikirie na tugucoka tugitiria